Nĩ mau nĩ magũikia waru. Maya nĩ magũikia waru. Na nĩ ndona ta mai mahiũ. Nĩ wanyonio makorwo makĩhiũhaga ũkamenya ũrĩa nĩ ta makirĩte. Ngũnengeria waru kana njoke ngũikĩrie? Kana nĩ ũkũhotanĩria mwena ũcio? Nĩ njũĩ mũrugi wa mariko. Ũngĩkorwo wanjĩrire no nginya gũkorwo wĩna skills cia kũ-multitask. No mũhaka. Nĩ ũguo rĩ. Tondũ ngĩruga kĩndũ kĩmwe. Aha. Rĩu waru citũ ciĩ tayari no gũikia maguta-inĩ. No gũikia maguta-inĩ. Maguta mau mahiũhĩte wega ĩ. Gĩcungi kĩu nĩ koragwo gĩ gĩa bata mũno mũciĩ. Maihũra ĩ. Nĩ megũcoka thĩ. Nĩ mekũhũa. Matigagĩtuĩke rĩ ũgwati-inĩ. Haya nacio ũkũ deep fry gwa kahinda kaigana atĩa kana nginya ingĩ brown? Cikorwo ciĩna gakara kau ka golden brown. Okay. Haya. Hau no ũraharĩria ĩtagwo ndũ? Sauce itũ. Nĩgetha gĩkorwo haya. Na hoho wĩkĩrĩte hair green. Hair green na green na red na yellow. Na yellow ciothe ikarutaga rangi mwega mũno. Ũgagĩcoka gwĩkĩra hoho. Alice, mboga ĩno gũkeraga yothe? No ayũkĩra yothe tondũ nĩ ya salad. Ĩyo ĩ nini. Ĩtiguo? Ndũgakere yothe. Haya, wĩna kogi ga karati? Ũkaigĩre oike haha ndakuona. Haya, na korwo tũgĩkĩ ona twĩna mayonnaise. Mayonnaise nĩ ya kũdress coleslaw salad itũ. Aha. Nĩ warĩkia na gaka? Nĩ ndarĩkia. Ĩno ĩ? Ndĩmĩhoe nĩgetha ndikĩre makoro maya ho. Haya, mayonnaise nĩ ya kũdress ĩtagwo ndũ? Coleslaw. Abotiga gathiaga atĩa? Nĩ ũguo. Ũguo. Gaka rĩ, aka nĩ life saver. Nũkuona egũthiĩ na ihenya. The sauce ĩhana wega. Nĩkĩo nĩ wekĩra rĩu nyanya. Nĩ ndekĩra rĩu nyanya. Cioire thaa cigana? Rĩu ndekĩra kĩrĩa hoho citũ. Colored pepper nĩyo ya green ya red. Nĩguo? Na yellow. Rĩu barbecue sauce yaku ĩ. No, rĩu ici hoho rĩ, ũkĩruga harĩa ũgũgĩrire ũrĩa wagĩrĩirwo kũruga iyo barbecue sauce kũ bread rĩ, nĩguo ndĩgakorwo ĩna ikorwo ĩ smooth, ndĩgakorwo ĩna anything. Yes. Iyo nĩyo reason ĩrĩa ĩratũma blend nĩguo. Haya, Alice, nĩ ũgũkuĩte grater? Grater? Kana tũgwĩka atĩ nakĩ? Na gaka nĩ gekaga atĩ? Naguo nĩ ũkona ka grater nĩgetha indo tũtiragĩkiritwo. Gũteithia kana ndĩkamathĩ o haha. Ke haha thĩiniĩ. Ndakona igaka haha. Gaka gakena kaima na ginger na garlic tikega. Nĩ gũkirite. Nacio ti poison. Gĩkĩ nĩ ũrĩkire nakĩo? Kĩu nĩ ndĩkĩtie nakĩo. Ndĩkĩtie atĩ haha ũguo. Haya, waru cia raundi ya mbere nĩ ciamba ciahĩa. Na waru ici nyonaga injega Alice, no ndĩrona breakfast. Ũngĩka atĩ waru ici nĩguo waciruga ũcoke ũruge itumbĩ ũrĩe hihi na itumbĩ rĩ omelette nyonaga ĩ kĩndũ kĩega mũno hihi ndikĩũĩ kana no niĩ kana kuma mwena wa chef ũndũ ũcio nĩ recommended. Nĩ recommended ona ithuĩ rĩmwe nĩ tũruga nĩ igua customer akiuga arenda ũguo. Tuwete maguta rĩu tũgweterera mahiũhe rĩngĩ. Tũgweterera mahiũhe rĩngĩ. Okay. Oregano umbire tu ya gwĩkĩra sauce-inĩ. Sauce-inĩ itũ. Nĩguo. Nĩ wekĩra rĩu oregano. Alafu rĩu nĩguo njĩkĩre tomato sauce. Hena sauce na nĩ hauma na nyanya ĩrĩa ngarange. Nĩgetha ĩkĩ atĩ ĩtagwo atĩa thicken kana ĩno tomato sauce rĩ nĩ ya barbecue ĩgũgĩkorwo ĩ sweet. Barbecue nĩ ĩna sama. Barbecue sauce ĩgũgĩkorwo ĩ sweet and sour. Okay. Okay. Na kororo nĩgetha twĩkie gakorwo ge sawa tũwĩkĩra ki kana ĩno it's all yothe ĩguo nĩ ũkoĩ. Angĩkorwo ũrenda ĩkorwo ĩna kororo ĩyo sour mũndũ ekagĩra maĩ ma ndimũ. Ũgekĩra kĩ? Maĩ ma ndimũ kana vinegar. Okay. Kuga itua nĩ rĩaku. Ona ĩno recipe ndũgũicheza kama wewe. Ndigũcheza. No tũheane Alice. Kwa hivyo
bonga points mundu wakwa. You never know. You never know. Ngo ikara ka ndugituko re heagwo bonga points on my behalf. No, ne moi keruga gwa. Ne moi na ria kurugitwo wega ne moragia ai kamwire gaine na chef Alice. Ndikitukira bonga points wa recipe tari uri to kunyandikira tari ndona okiruga koguo ni njui Alice ekirire giki agikira kiria kingi maguta no wetagirira mahiu hetogo taru urira wathoma recipe online ri nimwe ndikoragwo na tumaundu tuhe tumitaratara etakoragwo na tuo koguo ni nyonaga ino easier tondu na ni uguhota gukorora ka video ugathie hau ukona Alice ekire ati no menya kindu rona gigikwo ri ni unyitaga na ihenya ukira ati tuke ati uhurire go explainire iko no kindu rona gikirugwo ri mundu ni aririkanaga na nikio rugi we mwega taru he kothi twiragwo no nginya weke practical ndungitura kurio thomaga ino ni soy sauce ino ni light wekiro kanini ni huthu ni ria huthuka ni asa ino ni ria ni dark ugekira kanini na ikoragwo na cumbi mwingi soy sauce okay mayonnaise ino ni yaku ni unjirire mayonnaise ino ni thondekete ino ti ria supermarket ino ketuone Alice tuthondekeire kamera ngororie ri ku Mr Jenga kana ni kunjira tukione uri thondekete mayonnaise ino ni ya gwikira ku ino ni ya dressing ya coleslaw ya salad o salad yo yothe ni koragwo na dressing yayo nima haya niguo kiria ka ndugakigwe kaendraria cabbage tari hiu Andrea cabbage theri haya mayonnaise ino ni njega muno Alice tutaririo hiu uri muthondekete Ugithondeka mayonnaise urafatara ingredient urafatara gukorwo na matumbi na matumbi ukuhuthira egg yellow iyo ya kiria gya thiini mururu iyo ni ukuhuthira ugufatara gukorwo riu ina itumbi ni ugufatara white pepper ni ugufatara mustard yellow iyo iguragwo supermarket mustard urareka vinegar angiko nduri na vinegar ukuhuthira mai madimo ka vinegar karia ka white kana ici cietagwa gamba kina guthi guikuruka asa vinegar tu white kana apple apple cider no irute wira okay bora ni vinegar koguo itumbĩ rĩaku na nĩ mũruru ugacoka wina waiga hena vinegar na white pepper na ni ukuhuthira maguta maria ma salad maria ma sunflower kana edo moi makome cream makoma hana tare timaya ni hai maguta maria ugo timaya ni maurin sun kana sunflower okay wacoka rugo akihura ciothe hamwe ukahura ndokuhura ciothe maguta kwanza ukwamba hure itumbi na wikire mustard iyo na white pepper alafu riu icingi guthii ukiongerera kanini ukuhura na moko kana okoro wina bread ukuhuthira bread okoro nduri nayo uhuthire whisk whisk kare gakuhura mukorogo mutu wa mukorogo kiri gaka ni karahe mateso ona niyo ni njiganu no karati ndigekire ate muno ndikirutire wira muno we did come this world to suffer aya maone mahiha ringi tugekira waru round 2 sauce irathie na mbere ojere ici ni twarikia nacio icio ni turikitie nacio bakuri no nio twekira riri haha niho gwikira salad umimijekire cabbage hau alafu warikia uwikire mayonnaise so cabbage jikire kuringana na githimi kiria rirona haha ya karati hai tukani uguo ni kigego no ko gikingi carrot ndigakorwo nyingi muno koguo mboga ingihe hanini ino mboga ni nguru ndiko ici Dora muturire hari ukinyite Alice ri no mwathani ari ogiti-ini kana atia ta ni gwitikia hata no gwitikia na komana ona kuo komania nakuo nyogerere kabici hanini kana isa ongerera kana njiki twarugarugagia haya sauce ni thire wega riu ni twekira maguru maitu kana drumsticks maguru kana kiero kana drumsticks cito we kei jimu hiyo horo
Na kwĩra no ngeganithia rĩngĩ. Wewe weganithia wewe. Haya, cabbage yo ndara rĩngĩ kana ni ũguo. Ĩ sawa ĩ. Alafu rĩu ũmĩ dress na mayonnaise. Mayonnaise, okay. O kahora horera nĩgetha rĩrĩ. Nyambe pange mũpangilio. Rĩu no tũkũgũ menyaga rĩu nĩtwĩ hakuhĩ kũrĩa rĩu. Twĩ hakuhĩ rĩu kũrĩa. Rĩu rĩ. Twĩ hakuhĩ kũrĩa. Njitĩrĩrie tu. Na nĩ nditũ, nĩ very thick eh? Yeah. Kĩenjethe gĩciko kĩa rĩrĩ gĩa kurugucania. Wekĩra drumstick cigũikara kahinda kaigana atĩa? Ta ndagĩka ithano tu cinyite mwaki tondũ nĩ cikũhorete. No angĩkorwo rĩngĩ wa deep fry direct na wekĩra sauce-inĩ rĩ, nĩ yanyita sauce nĩ ũguo. Haha nĩ tũkũhũthĩra mayonnaise nyingĩ Alice. Ndĩrĩ na thĩna. Okay. Rĩu ngakĩona twĩ hakuhĩ kũrĩa irio citũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte. Wona waru nĩ ihĩire. Kĩndũ gĩgwĩtwo ũyũ coleslaw salad nĩ mũharĩrie tayari. Na kĩndũ gĩgwĩtwo drumsticks. Na kila kitu iko set. Kwa chonjo. Kana atĩ Alice? Rĩu rĩrĩa ngũka kũrĩa ngakũra thimũ ngakwĩra rĩu harĩria rĩrĩ. Harĩria wewe. Nyenda ici tu ingĩ ndĩrenda. Ĩyo nĩ njega kana nyongerere kĩrĩa ĩyo? Ĩtagwo ndũ ĩ? Ĩyo ĩ sawa. Ĩ sawa ĩ? Mayonnaise. Ĩyo ĩ sawa. Okay. Haya. Oh, sorry. Nĩ mĩtũkĩ ya riko rĩmwe ona inyuĩ njaragĩria ĩ tondũ gũkũ tũrĩ atumia. Nĩ tũrĩ andũ a kamera gũkũ na nĩ marakĩenda kuoya kĩrĩa na nĩ huririe nyina wa Marcus. Nyina wa Marcus nĩ ahinyũkanirie rĩu ndĩrakĩenda hure metha nake kĩhumo gĩũka rĩ akaigua ngamũhe ũmũthĩ kĩkũrĩa akamũheagĩra ngairio metha ĩna gĩko akakĩ na ndĩrerua atĩ nĩ ũrĩa mũno gũkũ nĩ eroreria atĩ nĩ manũtĩte ũguo no reke agĩũke tetere. Haya rĩu rĩ tũkũnyonia tũkũihũra waru citũ nĩ tũcionire ũrĩa ihana no kũgema. Oi waboi. Bas. Rĩu ithuĩ tigĩtio gwĩka atĩa? Tigĩtio kũrĩa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na rĩu no njega we ũciĩkĩre ũrekĩra haha? Ndĩrekĩra hau. Ndiyo kana mloleli ataweza kuona. Nĩguo ugire ici tagote ngũkũ ciaikara ndagĩka ithano mũtiĩte kĩhumo kana tũihũre na tũrĩe tũihũre na twĩke atĩa na tũrĩe tũriganĩrwo kana ekuo nani cithondeke cige thĩ rĩu tũtiarĩkia ithagwo ndũ ici icio no wĩige tũtiarĩkia rĩu rĩu rĩ mũiro thĩ na ithe itigaga mũndũ na powder ya white ngĩngĩcithania maathani rĩ rĩu ndehe indo cia kũihũra tong ndio mimi huyu very nice ĩno nĩ warĩkia nayo? Ĩyo nĩ ndarĩkia nayo. Gũkũ nĩ gwa kameme wĩrora itũĩthi na mbere irio citũ rĩu cikĩrĩ tayari nĩ ihĩire kabisa na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie kĩmwe harĩa mũndũ ũgwĩtwo Chef Alice nĩanjia wĩna gĩciko ndĩna gĩciko koguo ici to nginya njihũre na tong ici cia gũtahia nĩ cia gũtahia tong nĩ yo ndĩgĩana gĩciko gĩkĩ njĩkĩraga sauce Ukinyaga rĩrĩa kũraihu. Karibu sana. Oh yes. Tiri ũndũ ũngĩ. Nĩ ũkũnjĩkĩrĩra waru hau. Haya horera. Cio njĩkĩre na ona tong kana na gĩciko tondũ wana. Kende gĩkĩre kĩrĩ ũũ. Kenjige iproba nĩkĩ ĩno nĩ ĩrahararia. Ndũĩ nĩ ĩrahararia. Nĩ ĩracihihinya. Ũkũnyita ũguo.
iracihihinya Nĩ harĩ kũrũma nyingĩ. Aca. Akira nginya wekirĩrwo nyingĩ karĩ niĩ ndĩrenda gĩtu we. Tekĩra nyone. Kweli. Kau nĩ karataha kahora no hatirĩ na thĩna. Kahora ka tũnini. Tiguo nĩ Nyongerera waru kĩhumo ndũgetigĩre. Ongerera igĩrĩ. Icio nĩ njega ndũkongerera nyingĩ ningĩ. Hihi ndũkongerera ingĩ. Icio nĩ ciakwa. Atĩ ciao. Reke tikira harĩa. Ici nĩ ndahora. Okay. Haya. Ikirira hau ndiro kwa. Ketwikirira haha. Ero akĩrĩ nyingĩ waruti. Ici nĩ ciaku ndirekĩra. Aca. Irio nĩ irio. Chef Alice rĩ. Ndũkĩhuririo irio ci shoti-inĩ. Na nginya tũbendera. Haya. Sawa. Haya. Ararenjwo. Kihumo icio nĩcio ciaku rĩu. Hihi ciakwa nĩ iria. Aca ciaku iria ina wa. Coleslaw ndĩrekĩra haha. Coleslaw ĩkĩra haho. Ngĩteretĩkia icio rahe. Irĩkũ? Icio. Gwĩtĩkia atĩa? Nyongerereko. Icio nĩ njega. Ndagĩtarĩirie andũ marĩe kabici. Ndũgĩkĩra hau haku. Ndagĩtarĩirie andũ marĩe kabici kĩhumo. Ndagĩtarĩirie andũ marĩe kabici na kara. Nĩ wĩongerere. Ngũĩ mũno kĩhumo. No nginya iciko igĩrĩ ũguo. Yes. Ndora ciaku nĩ nyingĩ. Bothi Alice. Alice na ndehera nĩ ũkuona ũguo. Kwa Alice. Nĩ atũma Alice na gandindĩkĩra ici. Ũrenda irĩkũ? Nĩ ndakĩrĩ ici. Nyona gũtigũtindĩkania nĩ kũiga ndĩraiga wega. No kenge oro ici tondũ nĩ kiugire. Sawa. Tuhe gĩkĩrĩa katerarĩ. Kĩrĩage. Irĩkũhĩtie roragĩrwo. Irĩkũhĩtie roragĩrwo. Niĩ ici itahandagwo mũgũnda rĩ Alice. Yes. Ndandũ kĩnengererie. Kĩhumo kũrengeria irio ihaha. Aca nginya homa. Nĩ irio. Hai. No na kaĩ homa imĩrũ. Rĩu ici ingĩ katĩ. Sawa ĩkĩra kau oya basi. Kĩhumo ũrutire nginya thaa. Haya. Kai. Twambe tũregeri mũhotani Sekeri nĩgetha tũhote kũrĩa. Ai kũngĩ nĩ gũikio magerio-inĩ tondũ rĩrĩ irio ciĩ metha. Mataba ihũrire ka. Aya, twambe tũregerie mũhotani Sekeri. Basi haha nĩ haheragwo nĩ kũgerera nĩ kũhĩtũkĩra 5703131 account ya kiugo nĩ jaza ciringi 300. Mũhotani etagwo Penina Mũrugi niwe wa Omoka kana niwe wehotania ciringi 300 gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Mũhotani witũ wa kana Penina Mũrugi our fourth and last winner. Yes. Twakĩrika gũkũ thĩinĩ wa Milele. Kuna fingine. Moigĩte thĩ nginya thaa njega no nyone woe shot yo wone nginya igire. Ndũĩ rĩu wĩ. Aigire mĩiro thĩ. Atirĩrĩ. Okay. Atirĩrĩ. No ndimenyerete maũndũ maya ngai. Haha nĩ kwĩhangia mahinda. We. Alice. Yes. Ndio thambe moko. Ndio ikire ngiritũhia My gloves. Alice, ina nuthu second. Tuwera kũrĩa kile bakire nĩgetha tũrĩkie. Ũngĩenda gũka Stedmark ũkũhũthĩra Lang'ata Road ũkĩa ũhĩtũke Bomas of Kenya. The next nĩ ũkona mall hau thewe ũingĩre na Mokoyeti East 300 meters from there nĩ ũkona harĩa Stedmark ĩrĩ na mwĩ karibu mũno. Nĩguo. Asante. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ Alice. Ona njũ chef nĩ agĩragĩra riko-inĩ rĩ. We nĩ njũ nĩ wamenya ina cama. Na nĩ njega. Tumotano makire no njĩra kanda harĩria wega. Coleslaw salad. Coleslaw. Coleslaw. Njĩra kana nĩ njega. Ruma tu. Ongera kanini. Nĩ ũthiĩ tũrathiĩ. Ndĩrenda njĩra kana nĩ njega. Mathondeka kĩra kĩ? Ĩna kathi. Hana te. Nĩ njega. Basi nĩ ũguo. Ano ũcio nĩ kwĩbarita Friday. Na twĩ Nyandarua. Wathi Nyandarua. Na maũndũ mega mũno tũkũharĩrĩirie no nĩ ngatho nĩ gũkĩnyitana ithuĩ kuma cikĩhandire thinacara
tugie na giathi muthenya wa rucio kwi Farita Friday hatiri undu ungi twatigana thayo wa Ngai utamenye kore utarie. Asante sana. Nalo ciakwa ateto tai na ciaku. Mona ni ngororete.